Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Gatho cia mwanya mwiranari witu wa Just Kenya Official TV o haria ugithite na mbere gututhikiriria mohoro maitu kuma nenda-ini nitu yokinyaniria ya Just Kenya Official na ngihoka ati wi thayo wa mwathani imukunye kwa mwe tuthikinya mwena wa Facebook kuria ne gukorwo gikuhe ndeto njeru o ira rwehete Kenya mwihoko thutha wa kiria kihonge kia DCI gukorwo gikiumbura o thina mbere wa rugano ruru rwa mundu gwitu Jeff Mwathi. Ukiririkane wega mwiroreri Jeff Mwathi kana uthuthuria wa gikukia mundu gwitu Jeff Mwathi no githite na mbere o haria riu honge ya DCI kana homicide ni magithire muci wa Jeff Mwathi na magikorwo magithikuria mwiri wa Jeff nigetha gukumenya niki gitumiria gikuo giake na to uguo tu ni undu o thaici tukiaria ni ati DCI ni marikitie gukorwo makiaria na magakorwo makiandika thiini wa account yao ya Facebook na kwirethera uhoro wothe wigie Jeff Mwathi na kuga ati ni ndi mara finalize maundu maria matiganite ni ati o maundu macio magithina mbere ni ati ru ni makorirwo moya samples cia mundu gwitu Jeff Mwathi iria makoragwo magithikuria nigetha ati kumenya kana Jeff ni arinywite njohi kamwira agoretwo gukua kana akamwira akoretwo gukinyira gikuo giake na to uguo tu ona ningine makoretwo makioya DNA samples kuma we aria ni ashukiwa aria ni makuruhanite na gikuo giki nigetha kumenya kana ni akorirwo akiingirwo ngimenya ni gusodomized ni akorirwo sodomized nigetha makorwo makimenya maundu maya mothe kiririkani ati kwi ndeto cia koritwo cikumira hau gabere ati ndeto ino ya uthuthuria wa Jeff Mwathi kuma hindi athikurirwo ukorwo kioya mieri 3 no ningere utheri ni ukoretwo kiumira ni undu ati amu ni kurambia kuonekana DCI ni marako makiriria uhoro uyu na ni hindi marakorwo magifinalize kana kurikiriria uhoro uyu wothe wigie Jeff Mwathi. Jera thini wa comment section kana hihi we bado wina mwihoko wa kihoto kia mundu gwitu Jeff Mwathi kana we ni wateire mwihoko tene tona ne kahinda kage gatari karaya.